Anko. Salam alaikum. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baby top. Hi my brother. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe, tomokumia Yesu Kristo. Ne tomokumia ide cia muthuri ucio. How are you my brother, my friend, my Lord Bishop? You are Lord Bishop Dr. Ben Akosawa. Hiya ne ndagĩtarĩ. Of course. What are you saying? Kai kuma ndani ciaro they do that there. Ede no athiĩte America ri. Korokire mũthamaki mwerũ. Amen. Hi, what are you saying? Why? Atĩrĩ. We na andũ arakogia mwĩrĩ. Higo ya mwana ũyũ nĩ ratwak. No. Higo nĩ ratwak. Aya ti ndwari nĩ mwĩtĩo. Yes. Kohiana atia, you are so lost my brother. Niĩ ndĩkuona ndĩratungatĩra mũingĩ. Amen. Na rũtha rwakwa rũgaya kwĩ gũthira. Amen. Rwaku ndĩreciria thĩ thikũ iria ciaregire kũgũrwo gwa Kameme, ndĩreciria ĩna 429. Ndũĩ na niĩ ndikĩrĩ ndoya rũtha kuma ndokire kũu. Rĩu ũtigĩtie thikũ 38. Rĩu waturanĩra na ciana gũciarwo ciana cierĩ. Paternity. Paternity rĩ. Ciana reke ngũteithie nĩ ithatũ. Hey, mũtathiĩte ĩrĩa ya harĩa kabere. No tarĩ rĩngĩ ĩtagwo maternity ya mũndũ akuĩrĩirwo. Hĩndĩ ya mũthenya na hĩndĩ ya mũkũrũ. Ĩtagwo maternity. Maternity. Na we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa twĩhokete. Ũgwĩka atĩa? Na nĩwe wĩkuo. Nĩ niĩ ndĩkuo. Congratulations on your doctorate. Thank you. And I've missed you so much. Rĩu ndĩtwo njũĩ nĩ tũkuona tondũ waumĩra nĩ njũĩ no nĩ ũragerera haha. Nĩ wanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ my dear? Twĩ gũkũ Gĩthũngũri Primary School. Okay. Ĩkoragwo ĩtagwo Gĩthũngũri Primary and Junior Secondary School. Ĩkoragwo haha Membli. Nona Membli? Nĩ ndĩrahona. Wahĩtũka Membli hau ũguo. Na ĩrĩ thĩinĩ wa Ruiru constituency na nĩyo area ĩno nĩyo thukuru ĩrĩa ĩ ciana nyingĩ biũ. Tondũ ĩrĩ ciana 3,000. Na nĩ marĩ kĩrathi gĩa ciana special na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũkũ. Okay. Na tondũ mũthenya nĩguo mũthenya wao wa kũhinga tũratindana hamwe nao. Na of course tumagarĩtio nĩ mũtu wa Raha Premium nĩguo twĩtaga kabagara. Okay. Na ũmũthĩ twĩna kĩndũ twĩtaga 10,000 chapati challenge. 10,000 chapati challenge. Tũraruga cabaci 10,000 ũmũthĩ. Cia kabagara. Cia mũtu wa Raha Premium ngano. Yes. Icokeirwo nĩ ciana ici. Na twĩna iria kuma kũrĩa gwitũ Nyandarua kũrĩa Kinangop Dailies. Kinangop Dailies kũu nĩ gwitũ I tell you. Rĩu mwana aringo cabaci ta 3 na iria. Na ũkĩheaga ciana icio Samido nĩ egũkorwo atarĩ ho tondũ 10,000 no karĩa twendikagia onako nĩ wanted. Tũtirenda nyitirwo gũkũ. Gatiũkĩte. Gatirĩ kinya no nĩ karoka mena Eric Mundi. Very good. Nĩ twambĩrĩirie gũkũ rũcinĩ thinacara tumo tũrĩ o gũkũ na aciari nĩ manjĩrĩirie gũkinya na arimũ a gũkũ. Wow. Tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrehe ciana ici mwatho na tũcomore kĩndũ twĩtaga a beautiful smile from a needy child. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ my Lord Bishop. His Grace Bishop Ben. What is the motive? Muthireko, what's the motive? The motive? Yes. It is just to preach compassion and love to the community. Amen. Tumuonie kwendana, kuiguanagĩra tha, kunyitanagĩrĩra, and number 2, twĩna campaign ya aciari matige kũhitha ciana iria ciĩna mawathe. Kũu kwĩna ciana ciĩna mawathe? Nĩ marĩ kĩrathi kĩu gĩa ciana ciĩna mawathe. Oh my Lord. Ũguo ciana iria ciĩna mawathe aciari matige gũcihitha. Yes. Cirutwo nĩgetha ithome tondũ actually kũrĩ na ciana irohwo nginya na nyororo magũrũ mũthoni. My God. Atĩ tondũ mwana nĩ agire autism kana akĩgĩa cerebral palsy atĩ ona karehere family gĩconoko. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo tũraregana naguo. Aciari nĩ mareke ciana ciũke ithome na ithuĩ ta kanitha tũkanyitagĩra cukuru iria ciĩna irathi cia ciana special. Wow. Yes. Kwĩna iheo ingĩ mwarĩkia kũrĩa ta rĩu ciana icio ciĩna mawathe iheo ingĩ mũtwarĩte mwĩna Joy Millers.
ni turete iratu twina uniforms ni kuri ciana ikoragwo idwaru aciari marehagira dawa araji riu ni tware fridge nigetha mwana gokana dawa rucini ikaigwo fridge andu a muciari atinde agitiga wira nigetha okeri ni tware fridge nigetha ciana icio ikaigirwo dawa fridge ni nginya riria mwana ucio ariinuka ningi acokerio dawa yake andu ha muciari kumaga muciari agatiga wira athie na mbere na kuruta wira. Oh, that's so good, that's so kind. Yes, tuna iheo nyingi, tuna mafuku, tuna mabuku ma guthoma, tuna iratu, tuna sanitary towels. Indo nyingi muno nigetha twana twa cukuru no tuirite tuthie na mbere na gugithoma. I love that. That is a very deep one. Yes. Baba Skofu ukocoka wende gutuongerera atia tondu ndikwenda tuthome mohoro na ngurenge ndirenda ututwarithie biu. Undu uria ingenda kumwira ni ati andu mathie na mbere na kunyitirira Compassionate Gospel. Yes. Na tuthie na mbere na kunyitirira mutu wa Raha Premium Kabagara uria wonete ari wega ati o bagiti yao yendio. Yes. Ni hari kindu maheaga gathomithia ciana cia ndigwa na gathomithia ciana cia single mothers aria meremetwo kwa ihinda riri. Wow. Na joke ngaririe companies makambuni ndimere come on board. Yes. Tuthie na mbere na kuhunjia Compassionate Gospel. Amen. Riu ni tukukikumisite na ni njui wakirekie riu urabanga atia riu tuke ha ndaba uroko ndui mutu ndui wa uciarire ni ndauciarire by the way ngiciara mwaki ndui no nginya yongithie mahatha riu we ugucuka hau. Yes. Uke mutu-ini waku gathemba athi wao Onoguo no twaigua na yothe ni ito by the way ndui irio citu icio ni cito na gutire tungithinikania na andu acio ni turutite wira munene na no tukuruta ungi nongi riu gathemba mwana na kubai mathi uguo na muthoni no nginya in the next 30 minutes ndirakwenda haha pasane kuhuna alafu muthoni ugere haria supermarket. Yes my dear. Kana ugere kura kwa Junior wa Githurai woe sanitary towels taigana rimwe. That's fine. Sanitary towels for me ni goka nacio ona jakie njira mukinyanire. Very good. God bless you so much my Lord Bishop. Thank you so much my sister. And we love you so much. I penda you sana. Asante salimia geithia Stacy ne karageithika na soprano gagiconokaga no ndwine mbeca cia kwa iria na kiria no amenya riu negatigire kureherwo matumbe maria marugagwo kuria ni mama Reverend ugikwate kahijite ndoke ikombe ria Ngai mwana ucio na ndageithio ni Mwaura wa Njiko. Mwaura wa Njiko tamugeithio wa mapacha no mwire mapacha akimenya ni atia ona kaba tugatuma ambulance imwe maremwo ni guthie thibitari ndui ni amakaga tondu eciragia ithanduka ringi no twiri mwire na ikombe na twagia na emergency twina nginya ambulance na ndiragurire meri tujaisia mwite kugia twina meri. Amen. Ni undu wa mundu ngera guthii overseas na mbia cia ndege no irathii utuku koguo Stacy ebange Stacy ni ebange no ndimutware kuria Japan. Ni wamumemetie muno ni kumurehagira matunda ndui no kumubundithia au makarati na mbia ria soft life riu ni erigia hotathia kombe nginya kuria mawimbi atonya murehagira nduma na turungi atonya no amurehire mbembe cia kwihia anduma wigukira kino gutire soft life soft life ithiragira kino na kahurura no gioka mwena uyu soft life ithiragira keno au no nginya mwico wa tatoria Stacy kana kwao ni kuri nduka ici nguku cia guthiururuka iria itari nguo cikinyaga keno. Thank you so much my brother, I love you so much. Furahi wewe rekia uke tuthie na mbere na gutuga ciana ici. That's fine. Na ugithanirie kwa Joy Millers. Nitasalimiana Kabagara. Asante. God bless you. Asante. Iwa muthikabu na ne ayo doctor tiru no nginya thuke mutwe aikorwo na ugi ucio coke ongerere ri Araiwe na thiko 3 cia livu haria auga ciana igire hena karia kangi atathiete kau ni gathire ruraya ni gaitu na no agirwo ni guthio nayo na maternity leave mortuary leave icio cia utigaire muthe na nyina acoke ongererwo cia divorce leave acia githomo
mwanake cio ndĩreciria alternatively ndĩrona ta Bishop Ben na tikorota I think Kakedo Valentine's 2026 to be fair I stand to be corrected. Yes.